Thikũ 36 kuma ndege muthemba wa Boeing 737-800 Max kũgũa na kũraga andũ 157 bũrũri-inĩ wa Ethiopia ndagĩka 6 thutha wa kũmbũka. Famĩlĩ cia arĩa endwa ao mahutirio nĩ mũtino ũyũ nĩciambĩrĩirie gwĩcokanĩrĩria. Mũthenya wa ira, famĩlĩ 2 kuma gũkũ bũrũri-inĩ igĩthitanga kambuni ya ũthondeki wa ndege ya Boeing ikĩenda kũrĩhwo hathara ya endwa ao thutha wa riboti kũhithũka atĩ kambuni ĩno yarekeirie ndege ici muthemba wa 737 Max thĩ yothe itakinyanĩirie ikĩro. No mũhaka tũrore mwena ũrĩa ũngĩ tũkorwo tũkĩrora atĩ justice nĩ ĩronekana, especially to make sure our safe travel whenever mũndũ aingĩra ndege. We hope a jury in the United States of America will tell Boeing that it doesn't matter how big you are and how much money you have and what kind of contacts you have. When you put profits over safety, you will be held accountable. Oho, famĩlĩ ici kũgera mawakiri Noman Hussein kuma Amerika na Chege Njoroge kuma gũkũ bũrũri-inĩ ikiuga mũhera ũrĩa warutirwo nĩ kambuni ya Boeing ndwarĩ mũiganu, na oho igĩthingata kambuni ĩno kũmahe anja cia nĩkĩ ĩkoretwo ĩkĩrega gũthingata makaya ma matereba ma ndege atĩ ndege ciao irĩ na thĩna. Na nigetha tu contact wakirio nĩ tũrarĩkiria kũmenya nĩo mareka macira marĩa marĩ ma Lion Air na wakirio eka macira ma aviation accidents thĩinĩ wa mĩaka 20 akoretwo practice eka maũndũ ma aviation accident na personal injury cases. Ndĩna ma andũ aingĩ especially aya Kenya nĩ magũtuma thutha, nĩ makũbuata ikinya rĩrĩ tũbuatĩte, no hareru andũ me confused. Cira ũyũ wandĩkithĩtio rĩrĩ gũkoretwo na andũ mareyumĩria kuga no mateithie famĩlĩ ici kũrĩhwo hathara ya endwa ao, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana Boeing nĩ ĩgeretie kũrĩha imwe cia famĩlĩ iria andũ amwe ao makuire. The Boeing CEO's apology is not going to bring back George Kabal, and it's not going to bring back the 345 other beautiful people who lost their lives on those 2 flights. Cira ũyũ ũrĩa wandĩkithĩtio igoti-inĩ rĩmwe Illinois, Chicago bũrũri-inĩ wa Amerika ũtanyĩtwo kuoya gatagatĩ ka ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu na mĩaka 2 na nuthu gũthikĩrĩrio na gũtuithanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.